Kahinda gatakĩrĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa KICC. Kũu nĩ kũrĩ na gĩikaro gĩgũkorwo gĩgĩthaganio, nĩ tondũ nĩrĩo mũtaratara wa kana ũngania wa thaĩri ũgũkorwo ũkĩrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mena mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mbica icio ũrona hau nĩ cia andĩki aitũ matiganĩte, na ũndũ ũmwe na mbica cia kũrĩa KICC, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ mahinda matakĩrĩ kũraya, nĩ amu nĩ gũgũkorwo kwĩna ũngania kana kwĩna ũrugũria ũrĩa ũkoretwo wetereirwo na njĩra nene mũno makĩria, na ũrĩa warĩ ũhanĩke kiumia kĩhĩtũku no ũgĩtĩrio, na wagĩtĩrio andũ amwe magĩkiuga thaga nĩ arua. Rĩu kumbe no maitho marakiunĩtwo ro hanini. Ũngania wa thaĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria, mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kana ũkĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa KICC, na matanyĩte gũkorwo makĩũngania thaĩri itanyihĩire 1 mirioni, na andũ arĩa maratongoria mũtaratara ũyũ maroiga ona ti 1 mirioni megũkorwo makĩũngania 4 mirioni mũtaratara ũyũ wambĩrĩria na thaĩri ciarĩkia gũkorwo cikĩambĩrĩria kũnganio. Nĩrĩo maũndũ maya magũkorwo makĩnengerwo kamĩtĩ, kana thaĩri cikorwo ikĩnengerwo kamĩtĩ ya IEBC, na nĩgetha makorwo magĩgĩcithũrima na kuona kana nĩma nĩ njagĩrĩru, na kuma hau mũtaratara ũkĩambĩrĩrie wa gũthiĩ thĩinĩ wa counties na nginya gũthiĩ kũrĩa tũthiĩ referendum. Okay, icio mbica ũraciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa KICC. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte. Mĩhang'o no ta ya njũkĩ kĩhũnga irũa, eh? Ĩĩ, kana ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Andũ makĩgeria gũteng'erania na ihinda na nĩgetha atongoria magĩkinya na arĩa nĩ ageni anene a gĩtĩo mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ, maũndũ makorwo marĩkĩrĩire na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Nĩ kũrĩa gũgũkorwo gũkĩrugũrĩrio mũtaratara wa ũngania wa thaĩri. Na mũtaratara ũyũ warugũrio ũmũthĩ ũgũkorwo ũkĩoya ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nĩguo gũtigĩrĩra thaĩri 1 mirioni, na ndakwĩra o marauga 4 mirioni, no kũringana na watho nĩ 1 mirioni, nĩ thaĩri 1 mirioni ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩũnganio na ikorwo ikĩhĩtũkio na ikorwo ikĩoneka nĩ cikinyanĩire kana nĩ ciagĩrĩire. Kũu nĩkuo tũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra, kana tũgũkorwo na atongoria erĩ anene arĩa nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na arĩa makĩgĩire na ngeithi cia thayũ, ngeithi iria ciaciarire ũhoro wĩgiĩ BBI, na nĩ mendekithia marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩrĩria bũrũri ũyũ kũnina mbara iria ikoretwo ikĩonekana thutha wa mĩaka 5, na bũrũri ũgakorwo ũgĩthinĩkana makĩria harĩ maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri na nginya maũndũ makĩgiĩ ũigithia. Tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na mũtaratara ũcio o ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria, ũguo ndũgetĩkĩre kuma gwa Kameme TV o wandĩkĩtwo mecemba, na mamwe ma marĩa marakorwo nginya makĩmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũngania ũyũ wa thaĩri. Ũyũ nĩ ũrakorirwo ĩkĩhĩtũkio nginya nĩ IEBC, ũguo gũtikĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa marĩgu kana gũte mahinda rĩngĩ. Kuma ũmũthĩ nĩ gũthiĩ rĩu, nĩguo njiguaga makiuga. Niĩ ngĩrĩ ndege, niĩ ndĩrakwĩra o marĩa marakĩrĩ kuo nĩgetha ũikare wĩna ũmenyo wa ũrĩa maũndũ maikarĩte. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa matũra-inĩ matiganĩte rĩu, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya andĩki aitũ marĩa magĩtũharĩrĩirie, na ndĩrakĩona nĩ aingĩ mũno na mecemba, tũkorwo tũgĩkĩmenya kũrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria, kana nĩ Nyaikuru kana tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa kũrĩa Nyĩrĩ. No tũgũkorwo tũgĩthiĩ Naikuru gũkĩrĩ wa ng'ombe, nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia mwena ũcio maũndũ maikarĩte atĩa. Wa ng'ombe, wĩ mũhoro na Naikuru kwerwo atĩa, mwatũkĩria kĩ? Maina kĩhumo, Naikuru tũrĩ ahoro na nĩ twarahũkire oro wega o ta ũrĩa ngĩmenyithagia mwĩroreri wa Kameme TV gũkĩarahũka, gũkĩmamenyithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Na mwena ũyũ ũngĩ wa kaunti 032 gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, no nĩ kaunti ya Naikuru, maũndũ no marathiĩ ona mbere na kwĩgariũra, na ona thengia ya kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa kĩnene gĩbũrũri-inĩ, maũndũ megamainie na gũkĩrugũria ũngania wa thaĩni kaunti ya Naikuru. Kĩrĩa tũrakorwo tũkĩanjanĩria nakĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ndeto ĩngĩmainie na kũgitĩra ihoto na kũhĩtana na ihoto. Ĩgemaine na wagarari wa ihoto, makĩria mũno mĩingĩ rĩngĩ ũhahami wa ciĩko, ũhahami wa kĩmwĩrĩ, ona kana hihi gũkinya nĩ wagarari wa ihoto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, na kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ 16 days of ending GBV, na ĩrakorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩ na ikundi citiganĩte citarĩ cia gĩthirikari iria ciũkĩte hamwe harĩ kũharĩrĩria mũbango kana gũthagania mũbango ũyũ, nĩ gũtigĩra hihi nĩ makorwo makĩhunjia na gũkinyĩra mũingĩ matũra-inĩ, na makĩria mũno hihi gũkĩmamenyithia ihoto ciao na maũndũ megamaine na mĩtaratara ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrũmĩrĩra gwakinya nĩ ndeto ĩgemaine hihi kĩhoto gĩaku nĩ gĩakorwo gĩkĩagararwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na makĩria mũno gĩakinya maũndũ ĩgemaine na kĩũmũndũ, cihoto cia kĩũmũndũ o ũndũ ũmwe na cia kĩmwĩrĩ. Hihi mũthuri nĩ akĩhũrwo nĩ mũtumia, hihi kana nĩ gakĩhahamirwo nĩ mũndũ mũgima, ndeto ĩno yothe ĩngĩkorwo ĩkĩrongoreirio na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ thikũ cigũkorwo cigĩtwario thikũ 16 kuma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ bũrũri-inĩ wothe, na nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩhanĩka oro mwaka, ũkoragwo ũkĩhanĩka oro mwaka, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩmenyithio, ona thirikari yakorwo ĩkĩũrio harĩa ĩngĩkorwo hihi ĩgĩtacũkia makinya nĩgetha kũgacĩrithia mbara ĩno na kũhotithia kũnina ciĩko ici. Njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe na ũtongoria wa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩharĩrĩirie mũbango mũthenya ũyũ mwena ũyũ wa Naikuru na rũthiomi rwa Gĩthweri. Mwĩroreri wa Kameme TV akorwo akĩmenyithia ihinda teno tũkorwo tũkĩmĩthagania ta kana nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Labda ukianza tu kwa jina, naweza unifahamisha kwanza theme ya mwaka huu ni upi, na labda Nakuru mna target watu wa aina gani? Asante sana kwa majina, ni Cosmas Mutua kutoka Nakuru Child Rights Network, na leo tuko hapa Hiras Hill Museum. Mada kuu ama ile theme ya mwaka huu ni Orange the One Fund, Respond, Prevent and Collect. Tunasema kwamba uwekezaji katika mambo ya jinsia uko chini, so tunasema kwamba tunahitaji kuwekezwa zaidi in terms of resources ama fedha. Respond ni kuwa tusinyamazie kama kuna dhuluma, inatakiwa tufanye jambo kama washikadau. Ingine prevent ni zuia, tuzuie haya maneno. Alafu pia takwimu, tunaona kwamba mara mingi tukiuliza takwimu hatupati, so tunafaa pia kuinvest katika takwimu za mambo ya jinsia. Asante. Na labda mwaka jana tuliweza kushirikiana tukizungumzia hii mambo tu ya dhuluma za kijinsia, na labda challenges ambazo mnazidi kukumbana nazo katika kuhakikisha kwamba hizi dhuluma zimeweza kuisha ama kukoma, ni challenges zipi mmeweza kuwa mkipitia kule mashinani? Changamoto ambazo ziko, number one ni kuwa watu wengi waripoti hizi kesi, wengi wanaumia wake kwa wanaume, lakini tunakuta kwamba ile kuripoti imekuwa chini. Namba ya pili imekuwa ni kwamba wazazi wamekuwa na ule utepetevu, unakuta kwamba mambo yanafanyika, watoto siku hizi wameharibika, wamepotea, lakini kama wazazi wameinua mkono ama wame give up. Ya tatu pia unakuta kwamba juu ya hii jambo ya COVID-19, hali ya kiuchumi ya mafamilia imeenda chini na hii imeongeza hizi visa za dhuluma, mambo ya jinsia. Labda ukiweza kusema rate, ukiweza kurate the national government or even the county government and the administration at large kuhakikisha kwamba labda katika juhudi zao za kuhakikisha tumeweza kukandamiza hizi dhuluma, hali yao iko vipi katika utekelezaji kazi wao? Katika utekelezaji kazi, ukiangalia kwanza, ningependa kuisuta serikali, maana tunajua kwamba hii janga ya mambo ya gender based violence imekuwa ni kama saa ni janga, but tunaona kwamba kuna uwekezaji uko chini zaidi. Kila kaunti inatakiwa kuwa na gender rescue centers ambapo mtu akipata dhuluma anaenda anapata zile huduma na anaweza kupata usaidizi, lakini tunajua kama Nakuru County hatuna. Kuna moja ambayo inatengenezwa lakini imechukua muda sana. So nafikiri katika utekelezaji wa mambo haya, nafikiri tuko nyuma na tunahitaji kuharakisha mambo kidogo. Tunaingia katika msimu wa Krismasi na labda huu msimu nasema wa sherehe. Huu ndio msimu ambao utakuta kwamba kuna ile tabia ya ukeketaji. Tuliona hizo visa zikiweza kujitokeza upande ule wa Kuresoi. Kuna jinsi ambavyo labda mnaweza kuleta serikali, especially administration, ili kuhakikisha kwamba mmeweza kuzuia hizi visa zisiweze kufanyika pale mashinani, hasa wakati huu wa msimu wa sherehe? Tunajua kwamba visa zimekuwa mingi za wakati huu, kwanza mambo ya FGM ama ukeketaji. Chenye tunafanya ni kuhamasisha jamii waelewe what are the forms of gender based violence. Wengine udhania tu ni sexual violence na mambo mengine. Tunaonyesha pia ukeketaji ni gender based violence, maana inanyang'anya mwanamke mambo fulani ambapo ni haki zake za kimsingi. Kwa hivyo ile tunafanya zaidi ni kuhamasisha, na ingine ni referral and response. Tumeleta pia washikadau tofauti kama polisi kuhakikisha kwamba kama hilo jambo litatokea lazima sheria ifuate mkondo. Asante. Asante. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake na makĩria mũno na kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrathaganio thutha wakwa ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. No no akĩigua nĩ akorwo akĩũria anyiti itemi matiganĩte makĩria mũno thirikari nene ona ici cia matũra na wathani wa matũra ũkorwo ũkĩnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo twakorwo tũkĩhukia ciĩko ici no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka, na wakĩeha nĩ atĩ itirakorwo andũ matirakorwo makĩhũra riboti kana makĩmenyithia honge iria ciagĩrĩire rĩrĩa kwakorwo na ciĩko ici cia wagarari wa ihoto kĩrĩa twagĩta gender based violence. Ũguo akĩũrio harĩa ũrĩ oĩkorwo nĩ kĩhoto gĩaku nĩ kĩrĩkĩtie kuunwo, korwo na ihinda rĩa gũkorwo ũkĩhũra riboti, na makĩria mũno tũkorwo na hihi na centers, ndĩciĩte centers iria cingĩkorwo cigĩteithĩrĩria andũ gũkorwo magĩkinyia na magakorwo hihi magĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ĩmwe wa riboti iria tũgũkorwo tũkĩrũmania nao mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere na gũkiumĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Maina. Thengio mũno makĩria wa ng'ombe nĩ ũguo akorwo agĩtũtirithia. Nĩma no nginya ihoto cia mũndũ wothe ikorwo ikĩrũĩrĩrwo na andũ matikae kũingĩrĩra ihoto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. O mũndũ ena kĩhoto gĩa gũikara arĩ na thayũ, ũhoro wĩgiĩ mũthutũkanio na mũhinyanĩrĩrio ũcio tũtikwenda. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa nake Dan Wanga aragĩtũmenyithia araranĩria na aikari igũrũ rĩgiĩ ũngania wa thaĩri na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi aikari a Uasin Gishu meharĩrĩirie atĩa? Dan Wanga, mwaro nĩ waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia mũndũ maikarĩte mwena wa Uasin Gishu. Nĩ wega mũno kĩhumo ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa twetereire kuona kana aikari magũkorwo makĩheana thaĩni ici cia BBI ĩrĩa ĩranjĩrĩirio kũnganio mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtuĩka aingĩ marakiuga atĩ matietirwo na matioririo mawoni mao, no makĩrĩa hareke kĩmori Njoroge wa Trocadero ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩheana saini yaku thĩinĩ wa BBI. Niĩ hakwa ndikũheana tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Ndĩreciragia tũkwamba tũreherwo BBI tũgĩthomei, tondũ mawoni ona tũtietirio gũkũ, ona matiokire andũ acio makĩrogota njiguaga nĩ anga wanasiasa anga na kũmanyitanĩra magĩthiĩ anga Naikuru anga Nairobi. Niĩ hakwa niĩ ndigũkĩheana tondũ ndithomete nyamũ ĩyo, na kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ, ndiagĩrĩirwo gũcaina kĩndũ itathomete kana itaretĩkanĩria nakĩo. Koguo niĩ hakwa ndikũheana, na ngacoka ngona ndigwĩciria anga nĩ caini anga tũngĩamba kũrogota, tondũ he ma priority mangĩ tũngĩamba yani mathĩna marĩa mekuo thaa ici marĩa mara affect mũkenya. Njoroge hau nĩ ngwĩciria nĩ mokire gũkũ Uasin Gishu makĩheana mawoni, andũ matigaine makĩheana mawoni, tokorwo we ndwakinyĩirio ndũmĩrĩri ĩyo atĩ andũ nĩ maraheana saini kana nĩ maraheana mawoni mao thĩinĩ wa BBI. Rĩu ona gũgĩtuĩka atĩ nĩ gwatuĩkire atĩ nĩ moka gũkũ rĩ, rĩu makorwo makĩrĩra arĩa ũrĩa moĩ gũkũ matiatangathire atĩ gwĩkĩrwo gũkũ kĩng'ang'a-inĩ kira handũ gũtangathwo wananchi a Eldoret maracemania hana mũndũ athiĩ na mawoni make rĩ, nĩ tondũ twekirwo na kuu mĩcemanio-inĩ kũndũ kwĩhithĩte rĩ, rĩu ithuĩ tũtiamenyire. Niĩ hakwa mwenyewe niĩ ndiamenyire kana nĩ kuoyanagwo mawoni na niĩ ndietirio. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, ingĩrarĩkirwo nyambe ndĩmĩthome nĩgetha njigue tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩ thĩiniĩ, nĩgetha rĩu njoke caine. Alafu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ nginya Facebook-inĩ na WhatsApp. We ndũrĩ ũrona copy ona ĩmwe ya BBI ũhote gũthoma ũmenye nĩkĩ kĩ thĩiniĩ? Niĩ ndimĩonete atĩ ngamĩona ũguo ĩ hard copy. Kũhetũkĩra kũrĩa ũguo mitandao-inĩ rĩ, ũgakora ĩpostĩtwo nĩ andũ fulani rĩ, ĩyo ndingĩmĩtĩkia. Ingĩenda ĩrĩa original, na niĩ kũringana na gĩthomo gĩakwa rĩ, nyamũ ĩyo no nyende gũtaũrĩrwo hanini. Nĩkĩo ndĩraugaga atĩrĩrĩ, kaba nyamũ ĩyo ĩngĩrambire gũka, ĩrehwo nginya gũkũ macinani-inĩ, tũthiĩ tũtaũrĩre nginya mami tondũ nake akĩrĩ nĩ mũkenya ndena kura, tũtaũrĩre cũcũ, tũcoke rĩu tũmĩrehe. Tondũ wanasiasa marauga amwe ti njega ĩngĩ nĩ njega rĩ, thikũ ici Kenya nĩ tuohĩgire na nĩ tũmenyaga andũ aya magiu kũringana na mũndũ akorora rũciũ rwake. Koguo niĩ ndingĩtĩkia mũndũ, nyamũ ĩno ningĩ niĩ ndĩthomere niĩ mwenyewe. Ona acio marauga nĩ njega ndingĩmetĩkia, ona acio marauga nĩ njũru ndingĩmetĩkia. Niĩ ingĩenda ndĩthomere nĩgetha hũre sign. Ũcio nĩ Njoroge, mawoni ma Njoroge Trocadero. We wanjĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre nĩ ũkũheana sign yaku thĩinĩ wa BBI? Kwa marĩtwa nĩ Chege wa Mworo kuma gũkũ Uasin Gishu, na niĩ sign yakwa ndingĩheana tondũ nyamũ ĩyo kwaria ma ndĩrĩ yatũkinyĩra ithuĩ BBI ĩno nĩgetha tũmĩthome wega, na twamĩthoma mitandao-inĩ ĩna maũndũ maingĩ, no ĩkorwo ĩ edited, tũkorwo nĩ tũrahenio rĩngĩ. Tũngĩreherwo original tũmĩthome na ĩheo time tondũ nĩ maharakisha mũno, hakwa ndingĩcaini thaa ici. Na mũikari ũngĩ ũtwĩre BBI nĩ tũrerwo o mũndũ wothe ena copy, ona akorwo ndũrĩ na copy kwĩna internet, kwĩna WhatsApp, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa internet na WhatsApp, Na marauga andũ othe nĩ mabataire gũkorwo mamĩthomete gũkinya thaa ici. Ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Isaac Njenga. Niĩ hakwa BBI ndingiuga nĩ ndĩmĩthomete tondũ ndiũĩ kĩrĩa ndĩrakĩmĩona, na ningĩ ũmenya ningĩ tũkĩrĩ na andũ angĩ nginya nĩ akũrũ. Mũndũ ũyũ no ende nginya agĩthomerwo wega getha erewe wega nĩ kĩĩ gĩ thĩiniĩ, no thaa ici tũtingiuga nĩ tũraerewa nĩ kĩĩ gĩ thĩiniĩ tondũ tũtirĩ tũrakĩmĩona. Tũrerwo nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ mahote kuona mĩaka 7 ndũgũkorwo ũkĩrĩha igoti. Ndiramenya nĩ ũndũ mwega kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩenda wongererwo thĩinĩ wa BBI ĩyo? Niĩ hakwa ndingiuga ũcio nĩ ũndũ mũũru, no ingiuga mambe marore ikundi ici andũ aya marecokia mekĩrwo handũ hamwe kwanja, marore mathĩna ma andũ othe nĩgetha mekĩrwo handũ hamwe tũgĩcoka kũmĩhĩtũkia. Trocadero ndagĩka nuthu ndagĩka twerwo wewe mwonjorithia na kũrĩ andũ marauga nĩ makoretwo makĩrĩha magoti mũno. Ndagĩka nuthu ndagĩka ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũcio ti ũndũ mwega thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ? Thĩinĩ wa BBI ĩno rĩ, ona kũigua atĩ ũguo ndĩraigua atĩ nĩ yani he andũ mekũrekerwo magoti rĩ, nĩ kũigua niĩ ndirĩ ndĩrathoma na nĩ ũndũ mwega. Na thĩinĩ wa BBI ĩno ĩrĩ ona maũndũ moru na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkenia kila mũndũ. Wega nĩ kũmĩigĩrĩra ratiri, nĩ njigue nĩ haragũithia kiro thina mwena ũcio, bata nĩ gwĩthomera. Nĩ wega mũno Kĩhumo, nĩ weiguĩra mawoni ma andũ a Uasin Gishu, aikari a Uasin Gishu na aingĩ aya nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa kũratuĩka atĩ nĩ makũgunĩka mũno na BBI ĩno, na tũgũkorwo tũkĩona mawoni mangĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu o ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩhingũkaga thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, nĩ niĩ Duncan Wanga ngĩmũcokia studio. Ya Wanga, ndĩraiguire thaĩri ici kana maũndũ maya marĩkia kũrugũrio ũmũthĩ, andũ nĩ magũkorwo magĩkinyĩrio nginya riboti ici nĩgetha methomere na mamenye ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. No hihi Kĩrĩnyaga nao maroiga atĩa? Wainaina wa Kĩarie, hihi wĩ mũhoro maũndũ maikarĩte atĩa kũu Kĩrĩnyaga? Inyuĩ nĩ mwĩharĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũũngania wa thaĩri? Lakini sio wale wawili waende wapitishe na Raila waende wapitishe tena, wanasema wanataka kuunganisha wananchi wa Kenya. Nyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ namo maikarĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa andũ makĩharĩrĩirie. Wainaina, ndiũĩ kana nĩ ũrakĩnjigua, wĩ mũhoro maũndũ maikarĩte atĩa Kĩrĩnyaga? Athengiũ mũno Maina Kĩhumo, ngagĩkwamũkĩra na njĩra njega. Ũmũthĩ tũrakĩrũmanĩra na cikĩgiĩ BBI gũgĩkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gwĩtanyĩtwo kana mĩhang'o ya gũkĩambĩrĩria gũkĩoya thaĩri cia BBI nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya kana tũgũgĩkorwo tũgĩkĩerekera cikĩgiĩ referendum. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaranĩria na mũikari wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩa ũgũkorwo agĩgĩtũtarĩria hihi we woni wake na harĩa akĩrũgamĩire kwa ihinda rĩrĩ, nĩ athomete ibuku kana ihinda rĩa ararĩona na hihi nĩkĩ mangĩkĩenda gĩkorwo gĩgĩkĩka. Ngwanja kwanjia na mũthuri wĩ haha hakuhĩ nani agĩkorwo agĩkĩambĩrĩria na marĩtwa make, na hihi ũkorwo ũgĩgĩtũtarĩria hihi we kũringana na woni waku nĩ ũkĩharĩirie gũkorwo ũgĩkĩneana thaĩri either mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũrĩa ĩgũkĩgĩrwo, kana hihi nĩkĩ kĩu gĩetereire? Majina langu mimi naitwa Peter Keilu, mkaji wa hapa Kerugoya. Yangu kuhusu BBI, BBI katika hapa nchini Kenya iwezi tusaidia. Lafta inasaidia Raila na Uhuru kwa sababu wanasema wanaunganisha wananchi wa Kenya BBI, lakini naulisha mtu kama Fopura anatakiwa ni watu in Kenya wote kama Ruto ako wapi ikiwa anataka kuunganisha watu? Tena BBI na hii corona ni waza wakipitisha BBI ile nasema na watu wanakupa, watakuja kusaidia wananchi wa Kenya na njia gani? Kwa hivyo BBI hatunjasoma, hatunjaelewa, hatujui ni mnyama gani, ametoka wapi. Tunaweza kusema hiyo kitu ni ya Raila na Uhuru. Sisi mambo ya Raila na Uhuru, sisi hatutaki tuletewe BBI, tusome, tupitishe ama tukatae. Tena watu wanauawa kila, ukienda hapa Kerugoya watu wanakufa kwa sababu ya corona. Ukienda kila bahari watu wanakufa kwa sababu ya corona. Ndawa ziko wapi? Pandraya washughulike na wananchi wa Kenya. Wanashughulika na BBI. BBI ni nini? BBI inatoka wapi? BBI ni mnyama gani? Sisi wana Kenya hatutaki kitu kama hiyo. Hiyo ni upuzi. Thank you muno twiko twikiranĩria na mũndũ ũngĩ hihi ũgĩtũhe woni waku hihi cikĩgiĩ BBI. We wĩ mbeũ njĩthĩ rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthomete ibuku-inĩ rĩna nĩ ũkĩharĩrĩrie kana nĩkĩ kĩ ũngĩkĩenda gĩgĩkorwo gĩkĩrorwo na njĩra njega? Ũkũnjĩra marĩtwa maku. Majina zangu ni Arnold Okaka. Okay, mi nikiangalia hii situation ndio BBI hatuwezi kataa na bado ubaya hatuwezi kubali kitu hatuelewi vizuri. The fact is kama ni unajua BBI ku launch the signatures and to facilitate is kwenda through. Number one, itataka pesa mingi, hizo ni mabillions za pesa, eh? So hizi pesa, can we use them in a good way? Juu unaona sahii watu wanakufa na koro, country iko na ina situation ingine, yani haiko poa. Now hii haraka ya hii kitu kama, okay, it's to unite the nation, si ina unite the nation? So if inakaa ku unite the nation, we need time for it. Hatukatai, hatukatai, hata kama ni ya watu binafsi, hatukatai, but tushughulike na ile real situation kwanza, tusideal na pieces of tissues, unanielewa, eh? Ah, sawa wazi. Haya, tuko tukigerania na ũmwe wa mũthia, nĩwe nĩ mũtwarithia wa bikibiki, ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi woni waku nĩ mũkĩharĩria rĩngĩ mabuku maya nĩ kwamũkĩra mũtakĩrĩ mũramũkĩra mũgĩkorwo mũgĩgĩthoma, hihi nĩguo ona inyuĩ mũgĩgĩkorwo mũgĩtua matua marĩa mangĩgĩtwarithia bũrũri na mbere. Ũkũnjĩra marĩtwa maku? Kwa majina naitwa John Karani, mimi ni mfanyikazi. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo John Karani, ndutagĩra wĩra gũkũ wa boda boda. No BBI ĩno tũreteirwo ĩ, BBI ĩno tũrerwo tũbĩtũkie, tũtirĩ tũramĩthoma na tũtirĩ twamĩona. Ona kũndũ ta gũkĩrũgwa tũtirĩ tuona nginya mũndũ enayo. Koguo BBI ti ya President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, no twende nginya Deputy President. BBI tondu umuthi ni muthenya marathi gwikira signatory, no twende onake akorwo evo, tondu turona BBI ĩno ĩroka kũgayũkania, tukiroka gutunyitanithia pamwe ta ũrĩa matwĩraga atĩ nĩ kũnyitanithia pamwe. Bakwa ni maoni makwa ni ndingiuga ĩno BBI ti njega, nĩ ithuĩ ona tũngĩreterwo tũtingĩmĩhĩtũkia tondũ nĩ ya kũgayũkania bũrũri. Aya, thank you mũno. Macio nĩ mawoni ma mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Hihi hakĩrĩ na mũndũ wa mũthia hau ũrakĩenda kwĩra ũwaragie na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa, hihi ũgĩtũhe mawoni maku inyuĩ mabuku ma kĩro, tondũ aingĩ anyu mũrakiuga mũtikĩrĩ mũramũkĩra mabuku maya, mũtirĩ mũrakĩigua mũndũ ũgũkĩmwĩra cia BBI, no kũigua mũraigua na andũ. Hihi inyuĩ mwĩharĩrĩirie gwĩka atĩa? Kwanjia na marĩtwa maku. Ndĩrambĩrĩria na marĩtwa makwa, njĩtagwo Francis Mĩthamo, nĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga. No ĩndĩ niĩ no njũrie kĩũria kĩmwe, tondũ signatory nĩ iroyo ĩ, signatory tũkuoya tũbane signatory yake na tũtiũĩ nĩ ndũ ĩ thĩinĩ. Tũragia kana BBI ĩno nĩ yatongoria ti ya mwananchi, tondũ ndarĩ areterwo ibuku rĩu arĩthome. Rĩu ũngĩtio signatory ici maruga 1 million ĩ, mũndũ ũrĩa angĩkorwo akĩhana signatory ĩ, angĩkorwo akĩhana gĩtũmi nĩkĩ na ndarĩ aona ibuku rĩu, tondũ ĩthomagwo no atongoria. Mwananchi Wanjikũ matirĩ mona ibuku rĩu ona mũthenya ona ũmwe, yonagwo no atongoria arĩa mathiũrũrũkaga gũkũ makĩthiũrũrũkaga makiugaga BBI, no Wanjikũ ndarĩ ona ndũĩ ibuku rĩu. Nĩkĩo tũruga ithuĩ tũtĩna bata wa kuoerwo signatory, nĩ tũreterwo tũthiĩ referendum tũmĩgũithie kana tũmĩhĩtũkie, ĩni. Ah, thank you mũno. Macio no mawoni ma mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga, marakiuga o matikĩrĩ maramũkĩra mabuku maya, na ĩndĩ magakĩhoya kũngĩkĩhotekeka nĩ marakiuga nĩ matikĩregete gũkĩona riboti ĩno, tondũ mũndũ akĩrekaga kĩndũ atakĩonete, na mũndũ ningĩ ndetĩkagĩra kĩndũ atakĩonete. Hihi magagĩkorwo magĩkĩũria mangĩkĩigua mũndũ gũkĩmera cikĩgie BBI, no magĩgĩkorwo magĩkĩheana matua mao, tondũ matikĩrĩ maramũkĩra ibuku rĩrĩ, matirĩ maramũkĩra mathomo mothe. Na kĩhumo ũcio nĩguo mũtugo ũrĩa tũrakĩona gũkũ tũgĩkorwo tũgĩgĩthiũrũrũka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makĩria gũkũ tũkĩrũgamĩte taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, ũkaigua o mũndũ o mũndũ arauga ndarĩ arona ibuku rĩrĩa, ndarĩ arona mũndũ ũkũmũthomithia. Ona rĩngĩ tũgĩkiugaga andũ megũgĩkorwo magĩgĩthoma nenda-inĩ, ti andũ othe makĩrĩ na ũhoti waingĩ wa gũgĩthiĩ magĩgĩthomaga nenda-inĩ. No korwo kĩrĩa maragĩkorwo magĩkĩhoya nĩ atĩ no gũgĩkorwo gũkĩrĩ na mĩcemanio, ona rĩngĩ ĩngĩ ĩgĩkorwo ĩgĩgĩthondekwo na makanitha-inĩ ya gũkĩmathomithia na gũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩkĩrĩ ibuku-inĩ, tondũ marakĩigua o mũthenya rĩngĩ mohoro-inĩ, nyũmba-inĩ cia ũmemerekia, magagĩkorwo magĩkĩigua cikĩgiĩ BBI, no matikĩrĩ maragĩtaũkwo nĩkĩ. Koguo mangĩgĩkorwo magĩkĩamũkĩra mathomo na gũkĩamũkĩra mabuku macio, hihi no magĩgĩkorwo magĩgĩtaũkwo wega na magĩkorwo magĩgĩtua matua kana nĩ megũgagĩkorwo magĩgĩkĩra thaĩri ciao rĩngĩ cikĩgiĩ gũgĩtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera. Ĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ mwaro, ndĩũcokie kũrĩ Maina Kĩhumo mwena wa studio. Thengio makĩria, Wainaina wa Kĩariĩ. Ndĩraigua andũ marauga signatory nĩ iroe, no wega mwakĩraga andũ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Thengio mũno, Wainaina wa Kĩariĩ. Mũtaratara ũrĩa arugũrio ũmũthĩ nĩ wĩgiĩ ũngania wa irore nĩgetha uge kana nĩ ũkwenda tũthiĩ referendum kana aca. No tũkiuma Kĩrĩnyaga, reke tũhiũge kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũmenye nao a Nyĩrĩ nĩ maramenya nĩkĩĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ. Wa Ngũgĩ, ngorwo gĩkũmĩnengereria mwaro ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia na kuo Nyĩrĩ mwatũkĩria kĩ. Maina wa Kĩhumo, Nyĩrĩ no thayũ, na Nyĩrĩ no tũgĩikarĩtie, no tũkĩambĩte hema, koretwo kuo thikũ cigana ũna, ndirakĩiguaga wega, no ndagĩkorwo ngĩcokereria mĩtambo-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩaria agĩkorwo akiuga, tũrarĩria ciĩgiĩ kũngania thairi cia BBI, na hihi aikari a kaunti ya Nyĩrĩ maroya ndeto ĩyo atĩa, kuona gũgĩkinya mathaa ma thaa 4 mũtaratara ũcio kana igongona rĩu nĩ gũkorwo rĩkĩambĩrĩrio rĩa gũkorwo Magĩkĩ launch gũkĩoya signature nĩ ũndũ wa BBI. Kwania na mũthuri ũrũgamĩte haha hakuhĩ na niĩ, wambĩrĩirie na marĩtwa maku, ũnjĩre hihi we gũkorwo mũgĩcaina kana mũgĩkĩra saini BBI, ũrona ũhoro ũcio atĩa? Amarĩtwa njĩtagwo Mathenge, mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Niĩ hakwa ndĩrona ũndũ ũcio ũrĩ mũritũ, tondũ wa mbere niĩ ndirĩ ndona nginya copy ya BBI, na mũndũ agĩcaina kĩndũ atathomete. Rĩu niĩ tweciragia tũreciragia rĩciria ritũ andũ a Nyĩrĩ, tũreciria tũkwamba kũreherwo BBI twambe tũmĩthome nĩgetha tũhote gwĩkĩra sign, tondũ ona bengi ũngĩthiĩ ndũngĩkĩra kĩndũ sign kĩrĩa ũtoĩ nĩkĩo kĩ. No rĩu tũrekĩra, tũrona tũgwĩkĩra sign kĩrĩa tũtoĩ nĩkĩo kĩ. Koguo ndagĩka mũico nĩtũrona tũgũkorwo na hahũ, kĩrĩa tũgwĩkĩra kĩrĩ kĩũru kana kĩrĩ kĩega, tũgwĩkĩrithio sign kĩa hinya, tũgacoka gũcoka kwĩrira kana tũtiũĩ ũhoro wa BBI tondũ tũtihetwo copies. Mathenge, reke njarie na mũthuri ũyũ. We hihi nĩ wonete copy cia BBI, na ingĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo wĩkĩre thaini rĩ, we nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩkĩra thaini? Ndingĩkĩra BBI saini tondũ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ĩrauga, tondũ ũtarĩ na copy ũtathomete ũndũ. Ona bengi ũngĩthiĩ harĩa ũheo mbeca, mũndũ acainaga nĩ gũkorwo kĩ nĩ ũraheo mbeca ici, no ũtahetwo mbeca ndũngĩkĩra. Ndirona bata. Thengiũ mũno. Njarie na mũthuri ũyũ gathondekarie naya. We nĩ ũthomete BBI, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩrugũrio gũkorwo ĩgĩkĩrwo thaini, hihi wareherwo rĩ, nĩ ũrekĩra thaini? Aca, kĩndũ gĩgwĩtwo BBI kĩu nĩ kĩndũ tũtonete. Hakwa niĩ ndionete BBI, ndirĩ ndona mũndũ ũngĩhe maratathi macio, na ngĩona nĩ wĩra mũritũ mũno gũtinda atĩ ngĩ download. Ũguo niĩ BBI yoka, niĩ ndirĩ sign ingĩkĩra, tondũ wa mbere ndingĩkĩra kĩndũ itoĩ nĩkĩ ndĩrekĩra. Wa kerĩ nĩ tũrarigwo nĩ ihenya rĩrĩkũ rĩrĩ thirikari ĩrĩ narĩo, tondũ ĩngĩamba kũhe andũ ihinda, ĩngĩamba kũhe andũ ihinda mathome BBI, ĩmahe copies ũrĩa twaheirwo cia katiba ya 2010, nĩgetha tũmenye kĩrĩa tũrahĩtũkia, tũkĩhĩtũkia tũmenyage nĩ ithuĩ twahĩtũkia. No rĩu tũtihĩtũkia kĩndũ tũtonete. Thengiũ, thengiũ. We nĩ ũthomete BBI, na hihi yekĩrwo thaini ũkũrora na kũrĩa ũkũrora kamera ĩrĩa, hihi we nĩ ũgwĩkĩra thaini? BBI yoka nĩ ngwĩkĩra thaini kũringana na atongoria aitũ arĩa marĩ ho, na ũrĩa kũringana na ũrĩa maratwĩra, matingĩtũrehera kĩndũ gĩtarĩ na bata, na nĩ tũĩ nĩ kĩega mũno, tondũ nĩ tũĩ matingĩũka gũtũhĩngĩca tondũ nĩ wanene. Koguo ona yoka no tũgũthoma na twĩkĩre sign. Thengiũ mũno. Nawe tũkĩrĩkĩrĩrie nawe Maina wa Kĩhumo, ngũrĩkĩrie na mũthuri ũyũ, ũtwĩre marĩtwa maku. Acio angĩ othe mauga matigwĩkĩra thaini BBI tondũ wa mbere matimĩonete, hihi we nĩ ũmĩonete? Tuge niĩ njĩtagwo Ndong'o, na mũno mũno andũ manjũĩ JB. Reke njuge ngũnyita athuri acio mũkono, tondũ BBI tũtithomete, tũtiũĩ nĩkĩ twathiĩ gũthura, tũtiramenya nĩkĩ, tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ aya mathure BBI twĩkĩra sign nĩ matũrehera maratathi macio tũmbe tũthome tũmenye nĩkĩ tũrathura na nĩkĩ tũrahũra sign. Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, makiuga atĩ matimana na BBI na maitho mao, no nĩmonire kĩrugũrio no ndĩrĩ yamakinyĩra, na koguo ũguo nĩ kuga atĩ ona matirĩ maramĩthoma, matirĩ maramĩikia maitho, na koguo o kũringana nao matingĩamba gwĩkĩra thaini kĩndũ matathomete. Maina wa Kĩhumo, gũcokeria mwaro kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ndĩracenjia rĩtwa no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Mwaro nĩ waku, Maina wa Kĩhumo. Wega mũno makĩria. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata mũno na andũ maraiguĩka makĩbatara nĩ kũmenyithio nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI, andũ manengerwo methomere, na ũguo nĩguo mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩhinyĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wainaina wa Kĩariĩ, andũ arĩa aria nao maroiga matithomete, matirĩ maramĩona, na nĩ wega atongoria makĩmenya rĩu nĩrĩo itemi rĩao na ũhoro wĩgiĩ gũthomithia mũingĩ maũndũ ta maya, nĩgetha ũndũ ndũkanahĩtũke kana na ndwarĩ mwega na nĩ ũhĩtũkire, kana ũndũ wage kũhĩtũka na warĩ ũndũ mwega no ndwahĩtũkire, nĩ tondũ rĩngĩ atongoria aitũ nĩ magire kũnyitanĩra ũrĩa kwagĩrĩire andũ mamenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa riboti-inĩ ya BBI. No kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha rĩ, maũndũ nĩ macenjio hanini. Ndĩrona ndegwa aranjĩra atĩ andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ mwena ũcio wa Mombatha nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria kũhinyĩrĩrio nĩ customer ao. Ĩ customer nĩ marahinyĩrĩria andũ acio, o ũndũ ũmwe na atĩ amwe ao nĩ maraga gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani. Tareke ndegwa ũgĩtũmenyithia makĩria nĩkĩ gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, marahinyĩrĩrio na njĩra ĩhana atĩa, na nĩkĩ kĩratũma mage gũkorwo makĩheo ũrigitani ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Mwaro nĩ waku. Thengio muno Maina Kihumo wi kuu studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makiria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na ta ũguo wagweta nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo makĩendia kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha nĩ macokanĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ makĩmenereria kũhinyĩrĩrio o hamwe na kwagagio nĩ ma customers ao o hamwe na kuga atĩ matiramũkĩra motungata ma ũrigitani marĩa magĩrĩire makĩria kũrĩ arĩa andũ makoragwo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa HIV. Na mokĩte hamwe mũthenya wa ũmũthĩ o makĩrugũria campaign ya kũmenereria kũhũrwo kana kũnyamario kwa atumia ĩrĩa hihi ĩrakorwo ĩgĩthundũrwo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo nginya mwena ũyũ wa Mombatha makauga atĩ nĩ mekũnyitanĩra na atumia aruna ao gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na thikũ 16 cia kũhũrana kana kũmenereria kwagagio kwa atumia. Na nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo na njĩra ĩgwete na ũhoro ũyũ, nĩ ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wao kana arĩa makoretwo thĩinĩ wa mũhari wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ matetera ihoto cia atumia o hamwe na airĩtu arĩa makoragwo makĩendia kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine utuambie siku ya leo mumekusanyika hapa ili muwe munaangalia mambo gani kuendelea mbele. Asante sana kwa majina, naitwa Marilyn Laini. Siku ya leo ni 16 days of activism na tuna launch 16 days of activism for sex workers in Mombasa County. Kwa sababu watu ambao wanaathirika sana na violence Mombasa County ni sex workers, kwa sababu ya kazi yao ambayo serikali yetu ya Kenya imekataa kudecriminalize. Na and yet sisi wote ni wazazi na sisi wote ni wanadamu. Sex work is work, na pia nini rights za human rights ni sex workers right. So tujui ni kwa nini watu wanatenganishwa na hiyo mambo. Ni muhimu tufanye nini? Sote tupewe haki sawa sawa. Ndio siku ya leo tuna launch 16 days of activism. Ukiangalia katika sex workers Mombasa County, every day lazima utapata not less than 30 sex workers wana report violence, either ameslapiwa, amepigwa, ameumizwa, amenyimwa pesa zake za kazi. They vary from every kind of new violence. Na utapata shida ni kwamba wanakataa kuripoti kwa sababu wanajua hata wakienda kuripoti wataenda kuripoti wapi. Unaona? Kwa sababu kitu ya kwanza imekuwa criminalized. Sometimes unakuwa unashikwa tu kwa sababu ya kwamba mtu anajua ni sex worker. Unaona? So na hauna right, wanajua hauna right. Especially kama young sex worker saizi. Young sex worker saizi unajua wako tuko nao wangapi saizi? Kama wale wasichana wanapata mimba peke yake kwa shule ni wangapi hapa Mombasa? Tunaambiwa namba iko very huge. I'm very sure out of 80 to 90% out of hao watakuwa sex workers next. Even today in the morning nimepigiwa simu nikiambiwa kuna wasichana wawili ambao walikuwa wanafaa kufanya mtihani wamepata mimba, they are not reporting to school and they are very poor, they cannot afford anything. Inamaanisha nini? Kesho wataanza kuuza ngono ili kusudi aweze kufanya nini? Kusaidia mtoto wake ambaye amezaa. Na akishafanya kazi hiyo bado tunafanya nini? Sex workers wanadhulumiwa. Ndio siku ya leo tunataka dunia mzima ijue ya kwamba sex work is work and human sex worker is human being, they are parents and they have responsibility as any other Kenyan and they pay tax like any other person. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Maina Kihumo no waigua ni marauga ati wira ni wira na korwo thirikari no itikire kumagitira no nginyagia makorwo hihi magikenerera wira uria marutaga matari na hahu. Na mama, nataka tu kwa dakika moja utuambie pengine hatua yenu mtakuwa mnaambia serikali wafanyeni kwa maneno machache juu ya wakati. Tunaelewa ya kwamba kina mama huwa ndio wanapitia hali ya dhulma za kijinsia. So tunaomba, ombi langu kwa serikali wafuatilizie maisha ya kina mama na waweze kuwahusisha katika mipangilio ambayo itaweza kuwasaidia kupunguza hizi dhulma za kijinsia, na waweze kuweka ile ma project ambazo kina mama watazifanya ambazo zitawaweka busy wapate kuwa na hali ya kukimu kimaisha. Na wale wanaume ambao wanadhulumu kina mama zile gender based violence waweze kuchukuliwa hatua katika serikali hii kuu ya Kenya. Naam, asante sana kwa kuongea nasi, natumaini yote yatafuatiliziwa. Maina Kĩhumo, nĩ waigua makiuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthomithia arunao njĩra cia kwĩgita rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao, na nĩ ũkuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maratugana na tũrembeko twa maitho kana twa maniũrũ, nĩtuo mask, kũrĩ aruna ao gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ mahota kwĩgitĩra kuma kũrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 ona mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ hihi makoragwo makĩng'etherwo nayo rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Kuma kaunti ĩno ya Mombatha, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ maregariũra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Njokie mwaro kũrĩ we Maina Kĩhumo wĩ kũu studio. Thengiũ mũno, Ndegwa wa Gathũngũ. Kũu nĩ kwarũra. Icio tene ciaragio na mĩheehũ, rĩu moiga maheo marũa. Ndiũĩ ũrĩa gũgũgĩikara. Ũndũ ũrĩa ingĩregana nawe nao hanini nĩ kuga atĩ andũ arĩa angĩ maragĩire ciana megũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Mũndũ, mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo ũhana ũrĩa arawona. Wawona ũkagwa bara ũthiĩ ũkeyendie wĩ mũirĩtu, ũguo nĩguo ũgagĩthiĩ. Koguo ndũkĩage gũteng'erera mũtũrĩre. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũu nĩ tũgũcenjia hanini, ngwĩciria tũkwaria cia COVID-19. Wambui, ngũnengereria mwaro, ndĩrehoka wĩ mũhoro kũu Murang'a. Mũraigua gĩcũa-inĩ nĩ kwarũra, nĩ magwa bara. Murang'a kwerwo atĩa? Nĩ ngatho, Maina Kĩhumo. Na gũkũ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho tũtianangĩte. Ũngĩrora riũa nĩ ũkuona rĩarĩte rĩkaga muoti, na nĩma nĩ ndaigua kũrĩa gĩcũa-inĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na maũndũ meragwo nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Icio ndigũteterithia, no gũkũ kaunti ya Murang'a toguo waiga tũraria ũhoro wa COVID-19, tondũ COVID-19 nĩ mũrimũ wagagĩtie bũrũri mũgima na njĩra nene, ona rĩrĩa tũkĩragwo atĩ tũkĩgerie kũhithahitha maũndũ. Rĩrĩ rĩa COVID-19 nĩ rĩtete nguo na tũtirakĩhitha, tũrathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ wega tũhũrane na mũrimũ ũyũ. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ĩkĩhũrana na mũrimũ ũyũ na njĩra ya kũhuhĩra ndawa. Nĩ ũronire mũthenya ũngĩ tũrarĩ kũrĩa njera ya Murang'a, taũni ya Murang'a, taũni ya Maragwa, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa taũni ya Keno na gũkorwo ũkĩhuhĩrwo ndawa ndũnyũ-inĩ ya Keno na manyũmba marĩa maraihu mũno marĩa maikaragwo nĩ andũ aingĩ gũkũ taũni ya Murang'a, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtabanio ĩgũtongorio nĩ gavana wa Murang'a we mwenyewe. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda tũnyitanĩre na minister wa ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mbai. Ndĩrakĩmuona arĩ haha nĩgetha akorwo agĩtwarĩria mĩbango ĩrĩa marĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ na ndawa ĩrĩa magũkorwo makĩhũra. Ndĩrona Mbai tararia na thimũ, reke twarie na Alex. Alex, ũka ũtũtarĩrie mĩhang'o ĩrĩa mũrĩ nayo ya gũkorwo mũkĩhũra ndawa gũkũ taũni ya Keno. Karibu sana. Asanti sana. Waziri wakwa haha ndiagĩrĩirwo kwaria, no nĩ ngũkĩaria hanini. Harahũrĩrwo nĩ mũnene akĩũria ũhoro ũcio wa kũhuhĩra. Ũmũthĩ nĩ tũrahuhĩra Keno the whole of today, na tũrahũra nginya apartment. Thank you, waziri amekuja, amekuja. Karibu sana, tondũ rĩrũ kahinda gaitũ nĩ kanini mũno. Bwana Mbai, tũtarĩrie mĩhang'o ĩrĩa mwĩnayo ya kũhuhĩra ndawa gũkũ Keno mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Wambui. Programu ĩno yanjirio nĩ gavana Mwangi wa Iria wiki thiru na ĩrorete kũhuhĩra ndawa kũndũ guothe Murang'a County, thoko ciothe, na nĩ araugire twanjie rĩu kũhuhĩra nginya buildings iria ciĩna arĩa andũ aingĩ arĩa maraikara kuo, nĩgetha tũgerie kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa COVID gũtamba, tondũ nĩ ũratamba na njĩra ya igũrũ mũno, na nĩkĩo gavana araugire twĩke fumigation kũndũ guothe, na ũmũthĩ twĩ Keno, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũhuhĩra ndawa nĩgetha tũgerie mũno mũno kũrigĩrĩria andũ aitũ a Murang'a matikae kũrwara andũ aingĩ. Na hihi tũkĩrĩkia no ũtwĩre kana namba ya arwaru a kaunti ya Murang'a twĩha? Thaa ici andũ arĩa marwarĩte kuma rĩrĩa COVID yokire nĩ andũ 397, na twĩna cases thaa ici cases ta 50 ũguo arĩa marekwo home based care, na twĩna timu njega mũno ĩretwo ya surveillance ĩrĩa ĩramarũmbũiya, ĩkamarora ũrĩa marathiĩ na mbere, na mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩrĩka agatwarwo thibitarĩ, no tũtirĩ na cases nyingĩ mũno. Thank you. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ waziri kana minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ gũkũ kaunti ya Murang'a. Nĩ wakĩigua ena ndũmĩrĩri ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ũhoro wĩgiĩ kũhuhĩra mataũni-inĩ na manyũmba marĩa maraikarwo nĩ andũ aingĩ. Ngũkinyia hau, no nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩkũrehera ndũmĩrĩri ĩno mathaa mangĩ wona twambĩrĩria gũthiũrũrũka na kũhuhĩra ndawa. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengiũ, Wambui, kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩ twarĩkĩrĩria. Nĩ twarĩkia. Uba Mombatha. Mombatha nĩ kwarũra wangeci. Atĩ nĩ atĩa gwathiĩ na mbere? One nĩ andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. Atĩ? Andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ mauga wĩra nĩ wĩra na nĩ manyarirwo nĩ customer, rĩu nĩkĩo mararũrũngana. No nĩ maragũrire tũrembeko. Ĩ mena tũrembeko. Nĩtuo mathi makĩheanaga. Rĩu makĩheaga andũ arĩa mendagia, no rĩu ũndũ ũrĩa wamakia nĩ haha maroiga atĩrĩrĩ. Marekĩra atĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa me wĩra-inĩ? Ngatũngĩũria ndegwa. Nĩ mara keep social distance? Rĩu ingĩgĩkipwo atĩa wĩki Wangĩcima wĩ. Rĩu we nĩwe ũngĩakĩũria kĩũria kĩu. Rĩu kĩũria ndĩrekũria atĩrĩrĩ, kũria andũ acio atĩrĩrĩ, Yes. biacara ĩyo yao rĩ, Ehe. mareka atĩa nĩgetha kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19? Nĩ marathingata mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani atũiguĩrĩre tha hĩndĩ ciothe. Marotũiguĩra tha Mwathani. Ĩĩ, na o mũndũ na ikĩrĩka rĩake. Ngĩkenagio nĩ Ngai tondũ ndatuagĩra andũ macira. Na nĩ wa matha maingĩ mũno. Nĩguo. Nĩ wega kũrĩa KICC mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũrugũria wa mũtaratara wa ũngania wa signatures, thairi kana irore, koguo no kũragĩthiĩ na mbere. Mbica icio ũrona nĩ atongoria mathiĩte na mbere na gũkĩarĩra arĩa manyitĩtwo ũgeni na mĩbango ya gũkĩrĩkĩrĩria mĩhang'o nĩgetha mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ODM Raila Odinga makorwo magĩkinya. Nĩguo. Haya, nginyagia rũciũ, Ngai wa muoyo kũrathime. Njĩtagwo Gĩcũa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na no tũgũtonga in Jesus name. Amen. Na ningĩ Maina Kĩhuma mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi Maina nĩ awa mũtũrĩre ũyũ ũikaraga ũrĩa ũkũwoya, thura ũrĩa ũkwenda rũciũ rwaku rũikare ũmũthĩ. Nginyagia rũciũ. Chon. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.